Gĩcunjĩ kĩa aikari arĩa mĩciĩ yao ĩrigainie na nyũmba ya ngoroba inyanya ĩrĩa ĩrĩgĩte kũmomoka mwena ũmwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana mwena wa Olenairi Ololua Kajiado ya rũgongo maugĩte marĩ na wagagu wa gũcokereria kwao mĩciĩ-inĩ makiuga gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩtigarĩte kĩa nyũmba ĩyo kĩaya kũmomoka. Matiekire ũru gũtũrutũrũra tondũ nawe mwenyewe ndũngĩhota gũikara nyũmba nyũmba ũramenya nĩ kũgwa ĩragwa. Tũkĩragwo twehere twehere twehere. Niĩ ndĩna mami witũ na nĩ mũkũrũ ena mĩaka 120. Ona nĩ ndigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka nĩ ndĩrarigwo nĩ kũrĩa ngũmũroria tondũ ndarĩ na tũtirĩ na gwa gũikara. Nũ ũngĩkũhe ha gũikara na mũtumia ta ũcio mũkũrũ ũguo? Tũikarĩte ũguo na mathĩna maingĩ mũno. Matarĩirie kuma mahamũrithio mĩciĩ-inĩ kwao matirĩ maramũkĩra ũteithio o wothe na rĩu matigĩtwo marĩ akombori, ndeto ĩrĩa matarĩirie nĩ ĩramahinyĩrĩria. Nĩ tuokire tũkĩrutũrũrwo manyũmba tũkĩrwo tume tũthiĩ mũthenya ũcio nĩ twathire tũkĩhoya toro rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ twacoka rĩ ningĩ tũgĩkorwo tũkĩrwo tume tũthiĩ na tũtirorona kũrĩa tũrathiĩ rĩu kwa ndagĩka ĩno rĩ nĩ twagĩthire tũgĩcaria mũndũ kanyũmba nĩ gũkombora tũkomborete ona mbia tũtirĩ nĩ cia gwetherera rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu mĩciĩ rĩ mĩciĩ mũndũ arutũrũrĩtwo gwake rĩ nĩwona nĩ thĩna ta rĩu niĩ ndĩrathire gwakwa ndĩrakora nginya ngũkũ nĩ thiu ndarĩ na ngũkũ thate gũtirĩ nĩ irakuirwo ciothe rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ gwa gũikara tũtirĩ wa mbere nĩ tũretigĩra na maraiga tũcoke nyũmba na rĩu twagĩcoka rĩ nyũmba ĩno nĩ tũramĩtigĩra tondũ nĩ tũrona bado ti njega ona nĩ nyinamu rĩu twĩna guoya mũnene mũno mũno mũno. Ta 10 arĩa already tũrĩkĩtie kuma mĩciĩ itũ rĩu ona nginya ciana nĩ twacihamirie o mũndũ agĩthiĩ gũcaria ũikaro tũgĩcaria tũnyũmba twa gũkombora na mũthenya ũrĩa county commissioner warĩ haha akĩanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũruta andũ arĩa maragũrĩirwo nĩ maigire andũ arĩa me thutha wa nyũmba ĩyo no macoke kwao kwa mpangilio rĩu tũrarigwo tũracoka namna gani kwa mpangilio na nyũmba ici ingĩ igĩrĩ ciatigarire irũgamĩte ũguo na itũng'etheire ũguo rĩu koguo ithuĩ tũrahoya nyũmba ici cieherio gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũcoka mĩciĩ gwitũ twĩna thĩna mũingĩ mũno na nyũmba icio irũgamĩte ũguo tũtiũĩ any time kana no igwe kana itigĩgwe. Na rĩu makĩenda thirikari ya kaunti o hamwe na honge iria ibatiĩ kũmomora gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte makiuga nĩ ĩinamĩte mwena ũmwe na ũguo gũcokereria mĩciĩ-inĩ kwao nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ nene. Moke mamenye ũrĩa megũtwĩka okorwo nĩ ũikaro magĩtũcarĩrie kũndũ kũngĩ kwa gũthiĩ ithuĩ ona twĩ ready ona mĩgũnda mangĩenda no tũmenderie tondũ nĩ gwitũ ithuĩ ti gũkombora tũkomborete tondũ rĩu tũtiũhota gũikara tũtiũhota gũikara nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo nĩ tũretigĩra na kĩrurumo kĩrĩa gĩatũkorire ũtukũ ũcio tũraigua twĩna guoya mũnene na mũndũ ndangĩhota gũkoma ona ũkĩendaga ndũngĩhota. Ithuĩ tũtingĩhota gũcoka onawe ndũngĩhota gũkoma ona korwo no ndangĩhota gũkoma tondũ ona hĩndĩ ĩyo yagũire rĩ nĩũĩ tũtieciragia no ĩgũe ĩragũire oro ũguo twaigua tarĩ marurumĩ tarĩ ngwa iria igambaga thĩ ona rĩu ũguo tũraikara tũgathitũka o twaigua kamũrurumo kanini tũraikara tũthitũkĩte biũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olenairi Ololua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.